Mũhaka-inĩ wa itũra rĩa Gĩthabai na Heni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩnangobu nĩho ndaraca ya Wanyoike yakĩtwo thutha wa ngavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha kũheanĩra kĩĩranĩro kĩu, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Injinia Peter Karanja. Thirikari yakĩoria Badilisha nĩyokire na akĩmera nĩmekũmahingũrĩra ndaraca ĩno na nĩkĩo tũmĩakĩte na ĩkarĩka, na koguo twĩ haha gũka kũrora harĩa ĩkinyĩte na nĩtũrona wĩra ũcio nĩũthiĩte wega. Nĩtũtigĩtie wĩra ũtigarĩrĩire bado bara tondũ tũrabatara gũthiĩ na mbere na kũmĩita mahiga na nĩgetha inyitane na bara irĩa ciĩ gũkũ na nĩgetha ũgendi wa andũ ũkorwo ũrĩ mũhũthũ. Aikari maugĩte makoretwo ũgwati-inĩ wa ihinda iraya rĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ĩyo, makiuga rĩu mĩgendere nĩ ĩkũhũtha o hamwe na ũkui wa irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ndaraca ĩno ĩtarakĩtwo nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ nĩ tondũ mũndũ kuma Heni athiĩ Gĩthabai kũrarĩ thĩna mũnene nĩ tondũ tũrakoraga rũĩ nĩ rũihũrĩte tũkaremwo nĩ kũringa. Ithuĩ andũ aingĩ tũrutaga biacara mwena wa Kwa Haraka na nĩ twahota rĩu kuma tũkaremwo nĩ gũthiĩ kũgera tũkagera njĩra nene mũno, tũgathiĩ ta kilomita ta 10 tũgĩthiũrũka nĩ tondũ tũgũthiĩ kamwenda andũ tũgathiĩ ona mwena Kwa Haraka. Ũgĩcoka kũu nĩ ciringi ta 500 gũthiĩ Gĩthabai, no ũmũthĩ ũyũ twarĩha ciringi 100. Karanja nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya ngavana kĩarie Badilisha gwaka ndaraca ingĩ matũra-inĩ matiganĩte. Kwĩna ndaraca tũraka ya Gacuha na harĩ ona ndaraca ingĩ tũbangĩte gwaka mwaka ũyũ, koguo wĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra andũ a Nyandarua nĩ tondũ Badilisha nĩ eharĩirie gũthiĩ na mbere na kũhingũra Nyandarua nĩ tondũ nĩ kaunti ya ũrĩmi na nĩ kaunti ĩhonagia bũrũri witũ wa Kenya, na koguo no nginya tũtigĩrĩre barabara ici nĩ njega na nĩgetha irio cihote gũkinya mathoko, arĩmi aitũ mahote gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.